Remember the jokes we made during our free time, which made our hearts joyful on that time. To reminisce like years before upon the days of joys we knew before our school-aged time was through. Yet as we met with memories near, we think of those always held dear. Our friend and classmate passed away to be our Almighty. Until that hour, when we meet again, an empty chair will be maintained in honor of the long boat we fought, now passed beyond. The friends with whom we had lives and joy, whose boats lasted far from our youth. You shall remain forever near when we gather from the year God knows best, because if it were up to man, I'm sure all of us, especially your family, would bring you back in our heartbeat. We love and miss you so much. May your soul rest in peace. Irene Wambui wa Joy. Ona angĩkorwo nĩ kwenda kwa Ngai, Irene witũ. Muthenya ũcio Mūirītu ũyũ athomagira cukuru wa Mūkoi, St Michael Mūkoi Secondary School. Muthenya ũcio arokire cukuru ta kawaida, na wakinya thaa 2 nĩ gwatuĩkire nĩ maingatwo cukuru nĩ ũndũ wa fee balance. Muthenya ũcio nĩ twamwetereire kinya nginya thaa 1, kinya thaa 2 cia ũtukũ, ngĩmaka ngiambia nginya kumurora nginya itũra-inĩ, ngiũragĩrĩria arĩa mathomaga namo, makanjĩra matiamuonire. Ngĩhũrĩra andũ othe ma family, ngĩkĩmera nĩ sapa tũrarĩa na mwana ndarĩ arakinya. Koguo ngĩkĩrwo njetangĩrĩre, ngĩeterera nginya kinya thaa 6, thaa 7, mwana ndarĩ aracoka. Koguo tũgĩkoma, ngĩhũrĩra mami ũrĩa tũkorwo tũtigĩtwo nake nĩwe Mheshimiwa Lydia, akĩnjĩra the following day nyambe ndoke borithi, njoke thi cukuru ndĩmũrore kuo. Na ndarokire cukuru, ngĩthiĩ ndĩgĩkĩrore no korwo akĩrĩ kuo no korwo nĩ agĩthire no korwo nĩ arakĩrarĩte kwa arata make na arakĩroka cukuru. No ndakinya cukuru nĩho nderirwo, hau nĩho ndamenyeire atĩ ciana nĩ iraingatĩtwo nĩ ũndũ wa fee balance na matiakinyire mũciĩ. Ngĩkĩrwo nĩ mwarimũ, the class teacher, akĩnjĩra njeterere tondũ mena exams. After exams airĩtu acio nĩ megwĩtwo nĩgetha mahojio mamenyeke arĩa marathiĩte nake rĩ maramũtigire ku. Ngĩkĩrwo nyinũke nĩ mekũhũrĩra thimũ manjĩre feedback ya ciana ici. Ndainũka airĩtu nĩ mathire makĩhojio nĩ class teacher Mrs Kabaya, na airĩtu acio nĩ mathondekire story na makĩmwĩra nĩ mathire nake magĩkinya handũ hetagwo Kamoro, handũ hena reri, magĩtiga mũirĩtu ũcio akiuga ndarenda kũinũka na ndarenda kũinũka. Koguo mamũtigire hau, acio na magĩthiĩ njĩra ciao. Story yao ĩgakinya hau marĩ airĩtu 5. Kuma hau ndathire rĩu ngĩkĩripoti borithi, na borithi ngĩkĩrwo nyinũke ũtuĩria no ũgũthi na mbere. Koguo ĩyo nĩ Thursday, to mũirĩtu orĩte Wednesday date 16. Thursday nĩyo ndathi cukuru, kũu ngĩgĩeterera Friday gũtirĩ na ripoti, ngĩeterera Saturday gũtirĩ na ripoti, Sunday andũ me mashujaa nĩrĩo mwĩrĩ wonekire rũĩ rwa Sagana. Koguo borithi cia Sagana nĩ cietirwo na ikĩhota gũthiĩ kũruta mwĩrĩ ũcio maĩ-inĩ, makĩũtwara Mũrang'a mochari. Kuma hau nĩ mageririe kwetherera mwĩrĩ ũcio ũngĩkorwo wĩ wau. Nĩo macokire makĩhũra Kĩbingoti police station, nani ngĩhũrĩrwo thimũ. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ Monday gwĩ thaa 8, ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũborithi ngĩrĩka nĩ ndĩrendeka kwa OCS Sagana. Koguo ngĩkĩhanyũka ihenya mũno, bahati njega
nyina Mūirītu arĩ gũkũ kũu nĩ ndamũkuire na nduthi tũgĩkinya Sagana na OCS nĩ atũheire ũhoro agĩtwĩra hena mwĩrĩ ũronirwo na wĩ Mũrang'a, koguo no tũthiĩ tũgerie kũ identify mwĩrĩ ũcio kana nĩ witũ. Nĩ twagĩthire nginya Mũrang'a na tũkĩhota kũ identify mwĩrĩ ũcio wa mũirĩtu witũ Irene, na nĩ twagĩire na kĩeha mũno. Tũgĩcoka tũgĩthiĩ tũkĩandĩkithia rĩngĩ tũgĩgũ-confirm na nĩguo. The following day nĩ twaheirwo CID, that is on Tuesday. Nĩ twaheirwo CID tũgĩthiĩ cukuru Mũkũi secondary gũthiĩ kũhoji airĩtu arĩa makĩũma na rũgano rũrĩa rwa kuga mũirĩtu ndendaga gũkinya mũciĩ, mamũtigire reri-inĩ na magĩthiĩ na agĩka atĩa na makĩmũtiga hau aikarĩte kahiga-inĩ, na ũtuĩria ũgĩthiĩ na mbere nginya harĩa hamenyekire atĩ nĩ mathiĩte, mwana nĩ athiĩte na rũĩ na magacoka magathika nguo ciake. Airĩtu acio merĩ nĩ matũtwarire nginya harĩa mathikĩte uniform cia Irene na magĩciĩthikũria na tũgĩcitwara kwa CID, the DCI Sagana. Koguo ũtuĩria ũgĩthiĩ na mbere on Wednesday tũgĩcoka kuo. Kwarĩ na Ministry of Education nĩ yathire cukuru kũu bado ũhoro wĩgiĩ cira ũcio na magĩtinda kuo. Kwĩ Thursday the principal Mr. Waroru nĩ atwĩtire twĩ aciari ma Irene na agĩta aciari ma airĩtu arĩa na airĩtu. Kũu nĩ twamahonjire rĩngĩ. Airĩtu nĩrĩo mahingũkire. Airĩtu mahingũka rĩ nĩo mambĩrĩirie kuga ũrĩa mwana mamuonire e hau kahiga igũrũ akĩitĩrĩria maĩ, no kuma hau matiacokire kũmenya ũrĩa gwathiĩ tondũ marĩ o airĩtu erĩ hau rũĩ-inĩ. Na rĩrĩa mũirĩtu ũyũ athire, mũirĩtu ũmwe nĩwe arorotwo nĩ airĩtu aya othe ana atĩ nĩwe mwene gĩko kĩrĩkũ gĩkĩ. Rĩrĩa mageririe kuga mbu airĩtu acio nĩ ũndũ mwenzao nĩ athiĩ na rũĩ, mũirĩtu ũyũ amerire matige wana makire matikahote kuga mbu. Koguo magĩgĩkira. Acio angĩ magĩthiĩ kũmwetha na hau kĩanda rĩ, o ũyũ aramera matikauge mbu rĩ, akĩoya uniform ciake akĩmera mahithe. Koguo mũirĩtu ũmwe anyitire uniform na njara akĩhurahuria kamũkaro karĩ hau agĩthika skati, tai na burana. No mũirĩtu ũyũ aretwo Jacqueline Michere anyitire blouse na kamũtĩ, na mamuria nĩkĩo aranyita na kamũtĩ akiuga ndekwenda kuoywo fingerprints. Koguo ũhoro ũcio wakinya hau tũkarigwo mũno tondũ the following kwĩ Monday mwĩrĩ woneka Sunday rĩ, mũirĩtu ũyũ nĩ athire akĩambĩrĩria gũcerera airĩtu arĩa angĩ akĩmeraga mwĩrĩ wa Irene nĩ ũronekire o harĩa, na mwĩrĩ ũcio ũtikarĩte wega agĩthekaga. Ũmwe wao amũria na nĩ gũtheka ũratheka mwĩrĩ ũhana ũguo, akĩmwĩra nĩ ngũkĩrĩra, ndakĩrĩra rĩ nĩ egũgĩcoka muoyo. Koguo mũirĩtu ũyũ akoneka ena maũndũ tondũ ona arĩa angĩ makĩhonjio nĩ mararĩra mũno makĩonanagia mena kĩeha na mũirĩtu, no mũirĩtu ũrĩa ona nĩ gũtheka aratheka. She was smiling. Ũkona mũirĩtu ũyũ nĩ aramenya makĩria na no ũkorwo tũkĩguess no ũkorwo na rita rĩa mbere. Koguo ithuĩ no tũhoe kĩhoto kĩa mwana witũ kĩoneke. Nĩ tũkoretwo twĩna kĩeha kĩnene thĩinĩ wa family ĩno. Gũkũ tũrĩ nĩ kwa my sister. Mwana ũyũ tũrathika nĩ wa ndota ya my sister, na thĩinĩ wake akorirwo orĩte kuma mweri 16 na arathomagĩra Mũkũi secondary. Rĩrĩa twamenyire mwana nĩ ora nĩ twathire na tũkĩreport haha Kĩvingoti. Thutha wa kũreport mũthenya wa 20th nĩrĩo gwatuĩkĩkire kwĩ mwĩrĩ woneka rũĩ. On Monday tũgĩthiĩ Mũrang'a mochari na tũgĩconfirm tũkĩona mwana ũcio nĩwe, na kuma hĩndĩ ĩyo mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ twathire cukuru na andũ a DCI arĩa matũteithĩtie mũno, na rĩrĩa twathire
ciana icio kuma muthenya ucio ciatigirire mwana ni ora mari airitu 5 na no gukira makirire. Koguo muthenya ucio twathire nirio mahotire kuheana rugano na makiuga mathiete Rui na mwana akiurira Rui na gatagati kao gutire mundu uraheana rugano uria kwagiriire. No twina mwihoko andu a DCI ni megutuhe kihoto kia mwana witu tondu riria monire mwana ni atwaro moire uniform ciake na makirikia guthika iria twaikurukire kuu Rui rwa Tana na andu a DCI haria mathikuririe na marikia guthikuria nguo icio nginya thaici na DCI. Kuma muthenya ucio tugithie postmortem tugika na no turathi na mbere kwiro DCI no marathi na mbere na kumenya niki kirathire na mbere na nigetha kihoto kia mwana witu kioneke. Mwana ni Irene Wambui na thiini wake arari muruto wa form 1. Koguo ni turenda kuga thiini wa cukuru wa Mukango thiini wa cukuru wa Mukui kiria giothe kirekikire arutani ni tuthiete na mbere kunyitanira nao muno tondu onao ni marigiro ciana icio ciakirire wiki ngima na itiamerire kaundu ona itierire aciari ao kaundu maugite icio iyo ni siri yao. Koguo thaici thwe ni turenda kihoto kia mwana witu Irene gituike gia kumenyeka uma uria athire Rui na uria aingirire na nigetha gutuikike ati ciana icio ni kuhota gukira wiki ngima itekwira aciari ao ona itekwira mundu ona umwe. Muthenya ucio kwari Wednesday mweri 16 ciana ikiroka itiari na Irene ari na balance. Koguo ni maingatiro rucini na makiro mathi makagire mbeca. Koguo handu ha kugira mbeca manyitanire maria iritu 6 5 nake umwe wa ciao akimera mathie Rui. Kuma muthenya ucio hwaini ngihuriro thimu ngiro mwana ndenoka hwaini ngioka ngimera the following day mathi ma report haha kivingoti na nigetha makoro makimenyeka matire na mwana. Riria ma reportire ni mathire cukuru na ciana icio ciari nake igito na ikiuga cio gutiri undu ungi cioi ni maratiganire na Irene na Irene ni arugaga ati wende kwenda guthi kwao. Koguo no kuhenania mahenanirie makihenia arutani no thutha wa uhoro ni turacokire kumenya ati nginya nguo niyo mathikire. Ari na mukaro wari hau niho mathikire nguo no mwe wa ciao anyitire nguo na kamuti akeraga airitu aya angi ati we ndekwenda kuoyo fingerprints kwenda gucioya na kamuti nigetha ndakoyo fingerprints. Koguo twacikorire handu mukaro-ini na thiini wacio nguo icio ina DCI na no maumburirie. Thiini wa gikuo giake kina kiriga muno hari ithwe tondu gatagati gake ndoi guthambira turarigo athiete kuu Rui na atia tugacoka tukarigo thaicio makoriro ni monao ni atwaro gitumi kiria giatumire makire niki onari guka kwira arutani na ni mathire cukuru lunch time na makiria nginya lunch. Ni turarigo muno tondu gikuo giki kina kiriga kia mwana uyu witu. Thiini wa undu uyu wa mwana witu turathi na mbere gucokia ngatho kuri kaunti itu ya Kirinyaga, gavana Ngai akurathime na kuongerere wendo ucio. Ni twi hindi ino twina igutha o umuthi uria turathika mwana wa mheshimiwa Njeri, umuthi nirio turathikana na kwa mheshimiwa Grace ona kwira na macakaya. Gavana Ngai akurathime ni uria thiete na mbere gutunyitirira na gutwenda. Aheshimiwa othe aria manyitirire na njira nene, speaker Ngai amurathime na mwike wega. Ni mutunyitirire nginya muthenya uyu wa mathiko ugatuika wi muthenya mwega. Koguo ni turakena ni inywe tuthiage kunyitanirira riria twina moritu ta maya na Ngai arathime county assembly ya Kirinyaga. Hii jukumu ya kulea watoto ni yenu, ni ya mwalimu na pia mtoto uko na jukumu ya kujikinga, to take care of yourself, because hiyo mahali ambapo hili janga litendeka sijawahi kufika hapo. Ni handu haraihu muno kuma na thukuru, about 10 kilometers. Nilienda huko after the CID came. Therefore tuko na horo kurigireria ciana citu ati korwo haria wagirire at the right time. Handu hau ndio ni handu very dangerous. So watoto, I'm saying it once again, hapo sio pahali ya kuchezea.
Jambo lingine na niambia watoto. Naambia wazazi sasa. Hao watoto ni wadogo. From form 1 wanaanzia miaka 14. Kwenda form 4 ndio wale wako na miaka 17. Wacha kumpatia pikipiki aendeshe. Unampatia mtoto pikipiki, mtoto ni mtoto, umri wake ni kidogo. Dynamics ile makinyane utari gitumikia. So for the time being tukuganego celebrate the life of Irene Wambui. Otoria tuwe ati ugiuka uchere muchi wa mundu ni uheago gacai na gikombe ukanywa. Na warikia kunywa cai ucio ucokagia ikombe kiu ukauga thank you very much. Katiguo no ndo nyugutagira mwana ikombe ukimurumaga atu ni ati akaniki. So God is a giver of life. Maicha maku na niyo na Irene ni Ngai uheanaga. Na matuko macio tũikarĩte na Irene nĩguo cai ũrĩa Ngai atuhete. Gĩkĩ no gĩkombe na tumekunywa cai. Tũtũikara nake gũtirĩ mũndũ ũĩ kana 10 na mwaka kana 2 kana 10. Gaka nĩ kahinda gũcokeria mwana gĩko na tũgũcokeria tũkiuga no wega. I don't want to go to history and details. Tumefanya mengi kujaribu kusai maneno. Urenguria family ni tugie na ukiririria na kahinda gaka tutikage kahinda ga kuorotana kuga ilikuwa ikaenda. God knows the reason. God knows the reason. Niko na watoto 454 na tunakuanga na wao kila siku. Na watoto kuna vile tunawashunga wale ambao tulikuwa nao kwa Murang'a, na naomba msamaha kama nilikosea mtu. Ni mwingine kimwira acha ti uguo ni tondu hari kuhanda student ni kulimita students kama transport in a group like this. Lazima nipeleke namba hiyo gari kwa elimu, insurance yake, na ni mwalimu gani anaandamana na wao. Ni sawa? Ninasema hivyo kwa sababu niona watu wengine wakisema hapana waende hivi. But anyway, I understand. At this moment, we are all mourning, we are all confused. Ni mwega na hili ciothe ni ndaruga maha njitagwo Mr. To give our dear student a decent set off. Kenete ni motha ni kuhonokia na kujohera mehia. Hau hangi ndiramunyita ugeni handu-ini haitura. Ndio twakunyita ugeni na njira yothe tutuike andu ega na riu ona korwo mwana witũ nĩ athiĩte ninga tukanyitanĩra namo matekũnoga ona matekuga atĩ wĩra ũcio ti wao. Sawa ni jensi bwana. Good. Gwetaga handu-inĩ haka nĩ thondo egũtwarĩria. Wega. Irene taretherero ona thĩinĩ wa kanitha tondũ nĩ aranyitanagĩra na for the students, for the church, we are so humbled na tũraiguire ihoru mũno. Nĩ family yo mũno. Bwana sifiwe. Nĩ ũndũ weko wega uge nĩwe. Asante sana mwalimu. Tupigie mwalimu makofi akikuja. Na nĩ tũracokia ngatho mũno.
Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Kanĩti nayo ũngĩthi kuona kuno gũteithĩka na Ngai witũ amũrathime na gwĩke wega. Samko One West. Mwalimu ambaye alikuwa na kodi. Wapigie makofi. Muweza wa yote alinimina rohoni mwangu kanipa kutulia. That was specifically from One West, where Aline was a student. Now it's a combination. Ni huyu ni yule. Nilipanga. Mumeona watoto wangu eh? Haya, waharibu. Praise God. Praise God. Just reading. And we sing. Moyo wangu usilie tena. The teachers should be helping me to coordinate. Ako kati yetu na shetani angependa kuingia ndani yetu. Na hiyo same time One West. And I'm going to tribute to Irene, our classmate. Present from the school. Nasikia it's whole school eh. Sika mtapresent mkiwa tu hapa ama mtatokea mbele. Moyo uliobondeka utadharau. Naitwa ile yake Vigoti. Nasikia kunaitwa Mugumo. Nifanane nawe wakimi sasa finyange munifinyange. They are very young people, 13 years, 14 years. Uragorire na njira ya kiriga muno. And therefore, tushawishi watoto wetu wanapotumia hiyo barabara wawe careful.